Igeria-inĩ rĩa gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ arĩa morĩire ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia, thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio gũtigĩrĩra nĩ ciaka mathukuru ma kũrũnga mĩtugo arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ aya. Akĩaria rĩrĩa aracereire bamĩrĩ iria ciũrũraga mabarabara-inĩ mwena wa Railways kaunti-inĩ ya Naikuru, ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Nakada John Mututho nĩ orĩtie atongoria mateanĩrie maũndũ matarĩ kĩguni na mahĩmbĩrie mĩtaratara ya gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ndĩrathondekire ciana 1000 ndĩ nyika mwaka ũcio ũrathirire kuma June kinyagia ũmũthĩ. Ũguo gavana ta Kinyanjui angĩoya ta 10,000, Kimemia oe ta 5,000, ũrĩa ũngĩ oe ngiri cigana ũna, Sonko oe ta 20,000, andũ aya nĩ mekwagĩra na marutaga wĩra wa kawaida. Mututho augĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona bamĩrĩ iria ciũrũraga mabarabara-inĩ nĩ andũ mena ũhoti wa kwĩrutĩra wĩra na moko mao, no nĩ ũndũ wa meciria mao kũhotomio nĩ ndawa cia kũrebia, gũtirĩ ũndũ mangĩĩkĩra nao magakorwo magĩthĩnĩka. Mĩgũnda ĩrĩa mĩnene tũrĩa twaragia ũhoro wayo ya Ngarana, ciana ici ciarĩkia gũthondekwo itwarwo kũu irĩme, mathondeke magĩe na indo ciao na mĩciĩ yao. Ona kũhana ũguo, mũingĩ nĩ ũrĩtio kũnyita itemi harĩ kũrũa na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩguo ciũke kaimana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Gathogo.